O kĩroko gwake itũũra-inĩ rĩa Ng'ong'i Kĩthĩmũ kaunti-inĩ ya Embu, Eunice Gĩcũkũ arokaga kwĩbarabaria ethaĩte na thabuni ta indo cia wĩra wa kũthomithia akũrũ matũũra-inĩ njĩra cia kwĩthema kũnyitwo na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ũkĩrikitha ũkĩrikitha ũgĩũka ava kĩthĩrĩ ũkĩgĩthũathũa na Matũũra maya aingĩ matikoragwo na TV kana rĩndiũ cia kũmamenyithia marĩa marakunũka mabinda kwa mabinda. Gĩcũkũ akĩoya mweke ũyũ wa gũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa andũ. Nĩ nĩrona ũgĩkinyĩra andũ engĩ mũno tondũ andũ engĩ nĩrakorereria wana matiramenya corona nĩ ndũĩ, marona wĩ ũndũ wa mũthako. Wana engĩ marambĩra tũtianegua ndeto icio, engĩ makambĩra nĩ tũregua gũkĩrwo kwĩna mũrimũ wa gũkua na tũtiramenya nĩ ũrĩkũ. Tũkũĩ mũrimũ mwaro nĩ twenda twĩtethie kwĩthamba moko, kwĩmenyerera ngethi, twige baraca onakorwo ciana ta ici ciaũka andũ nĩ makethania ũrĩa twakethanagia tene ũguo, ana hĩndĩ ya Mau Mau andũ makethanagia ũguo, matiakethanagia na njara. Mathomo ma kwĩthamba njara na thabuni ũkĩbũthĩra maĩ maraikũrũka, kwaga gũkeithania na njara no mamwe ma mathomo marĩa maratambio matũũra-inĩ. Tũra tũtika ndigakethanagie na njara, niĩ mbikarage wa area mbikarĩte ndarĩ na wagagu kana na andũ kana gũtinda ngĩthiĩ kwa andũ kũmenya ũrĩa mekarie. Nĩguo nginya India, Italy, kũrĩa kuothe nĩguo mũrimũ ũrĩ, na tũngĩcunga na njĩra mbagĩrĩru gũkũ twĩthambagie wega na twĩmenyere nĩ tũkũbora guo naihenya. Mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũtunyũkĩte aingĩ ũndũire wa gũkeithania na njara kuona nĩcio irabũthĩka barĩ kũũtambia. Aikari aya maugĩte kũngĩtuĩka ici nocio njĩra iria ingĩbũthĩka kũũnina kũrotwĩka guo. Mũrimũ ũrarĩa andũ a mũthemba yonthe, ũrarĩa andũ akũrũ, ũkarĩa andũ anini, ona gwatuĩka andũ arĩa akũrũ tũraigua nĩo maranyitĩkana naihenya tondũ matiĩna vinya. Andũ othe wana andũ anini nĩ tũraigua kwĩ makuĩte, koguo tũngiuga twĩtheme na mũrimũ ũyũ na nĩgetha bũrũri wetu wa Kenya ndũgatuĩke wa kũthira. Andũ akũrũ arĩa me matũũra-inĩ na matarĩ andũ ma kũmarora na iboya rĩao kũrĩ thirikari na arĩ korwo no mabeo thabuni nĩguo mathiĩ na mbere na kũiga ũtheru. Indo imwe nĩ gũtũkora tũtarĩ na nĩ tũkwenda ciumane na mwe kana mũkĩruta mũndũ ta ũyũ ũratũthomithia ũragĩra andũ acio kĩndũ ta kĩu kĩrĩa kĩramathĩnia. Na nĩ nĩreciria no ngũthiĩ canga wangĩ mathomithagie andũ acio akũrũ wa barĩa marĩ wa barĩa marĩ, na nĩ mvũrĩrĩte andũ thimũ ngamera wa bandũ bena mũndũ mũkũrũ na mũthuri mũkũrũ, ngavũrĩrwa thimũ ngathiĩ ngamwereithia nĩ nĩragũra thabuni ciakwa na niĩ mwene na mbeca ciakwa ngathiĩ ngamateithia ũhoro wa kũmatigĩra mwana mũndũ kĩbandĩ na mũthomithia ngamũtigĩra thabuni ngamuonia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kwĩthambia. Kwaga kuoya mũrimũ ũyũ na itherũ no rĩ itharaita rĩrĩa mũingĩ ũtigĩirwo na kũrĩ arĩa marerutĩra kũtheremia mathomo ma kwĩthema naguo gũtarĩ marĩhi ta Gĩcũkũ, wĩbothi wao wa kũbeana kĩrĩa kĩnini menakĩo nĩ wa mwanya. Mũndũ ũtarĩ mũgĩ nĩ wĩra wa mana gwĩka atĩa? Ĩthambie kabisa mama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Ona twana twenda kũthamba. Ndio ndio.